Akĩaria arĩ Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũteti Cosmas Kathungu, munene wa watho Justin Muturi nĩ akũmithĩtie ngarari cia ũteti gatagatĩ ka atongoria. Muturi orotete atongoria a kaunti ĩno ya Embu akĩmera njũgitano cia ũteti nĩcio igucĩtie ũkũria wa icigo itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. We don't want infighting. Wa mũndũ ena nafasi yake. You have your space. Muturi nĩ akũmithĩtie ateti amwe arĩa augĩte makururĩtio hinga wa kwĩyohithania na kanitha ĩndĩ no macokaga kũhũrithania atongoria na gũthoga thayũ. You may quote a verse in the Bible when you are not well trained within the context yaku is misunderstood. I mean, you may not deliver the actual message that is intended in the book. Mwarimu Cosmas Kathungu arĩ gĩtugĩ gĩa bata ũtongoria-inĩ wa President Daniel Moi na anathurwo iturwa-inĩ ngũrani kĩama-inĩ gĩa KANU. Let us unite for the sake of our county and for the sake of the people of this county. That is the greatest tribute we can give to our mentor, Mwalimu Cosmas Kathungu. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.